ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa reke ngũmenye tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa ndagĩtarĩ ũmwe na ũrĩa ũrutaga wĩra wa occupational therapist. Kuona gĩikaro kĩmwe kĩrĩ nda nake Mũgĩkũyũ augaga gĩtindo kĩa mũciĩ nĩ kĩũru, na nĩkĩo naniĩ nyumagarĩte o nginya taũni-inĩ ya Maragwa na ngacemania na ndagĩtarĩ Mũtuota arĩ wĩra-inĩ wake wa oro mũthenya. Kĩhama rĩtwa njĩtagwo Joseph Mũtuota kuma Maragwa, ndutaga wĩra ta occupational therapist. Ũcio nĩyo profession yakwa. Ũtoĩ amenyaga erwo hihi rĩ occupational therapist nĩ wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũyũ ndĩrutagĩra handũ private rĩingĩrĩro rĩa hakuhĩ na gate ya thibitarĩ main ya Maragwa nĩho tũigĩte kiriniki ĩtagwo Genesis. Thĩinĩ wa kiriniki ĩno arwaru arĩa tuothaga nĩ mĩthemba mĩingĩ kana tuga nĩ diverse, na mũno nĩ kuma nĩ ciana ona andũ agima. Mwena wa ciana tuonaga ciana iria icereirwo nĩ gũthiĩ kana iria irage kũhingia ikĩro iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhingia. Ũrĩa mwana wothe aciarwo nĩ agĩrĩirwo aikaranga agetererwo akinye gũikara thĩ, kũrũgama ona gũthiĩ ona nginya gũcererwo nĩ kwaria. Ĩyo nĩ part ĩrĩa twĩkaga ya therapy. Tugereire njĩra iria tũreka maũndũ macio nĩ tũmekithagia kũringana na ũrĩa mwana a present nĩ maũndũ marĩkũ atareĩkĩra. Ndagĩtarĩ Mũtuota nĩaratũcorera mbica ya ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ wake, kuona nĩ wĩra akoragwo endete na rwendo rũnene ma, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ harĩa egũthiĩ no harĩa ekuma. Wĩra ũcio nĩ wĩra ndutĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ ũguo, no kĩrĩa gĩacokire thutha wa kũritaya kana thutha wa kuma gwa thirikari nĩ ndonire niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ na wĩra wakwa, tondũ ona arwaru arĩa ndonagĩra gwa thirikari amwe no manjũragia ndathire kũ. Nĩ ndakĩendire gũkĩmonia harĩa marĩ ngoraga. Rĩu haha ndahingũrire hetagwo Genesis nĩho o mũrwaru wothe ũtũmagwo agoka agatuona. Kuona gũtirĩ wĩra ũtakoragwo na mĩkuru na irĩma, ndagĩtarĩ Mũtuota nĩaratarĩria imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa acemanagia nayo, no ĩndĩ ndaigana gũkua ngoro tondũ kanyua njui kerathaga kero gako. Challenge ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio matingĩhota gũka na ũingĩ ũrĩa mangĩenda, tondũ hau twauga ha finances na gũkorwo makiuma kũnene. Arĩa twĩnao nĩ maumaga kũndũ kũraihu mũno, kũndũ mekũhũthĩra mbeca nyingĩ, na iria monaga na nĩ irarĩo kaingĩ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ ta tigiti na matirĩ na teithia. Ona nĩ kĩũndũ kĩu no gĩtũmaga ciana icio igakorwo feeding yao ti njega nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na mathĩna macio. Gwĩka wega kũmathaga ũngĩ ta ũrĩa Mũtuota atarĩirie mamwe ma moguni marĩa agunĩkaga namo, ona thengia wa gũkorwo na mĩhĩnga wĩra-inĩ ũyũ, kuona gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa aratungata mũndũ na thutha agakorwo akĩhona ũndũ ũrĩa erahĩire. Kĩrĩa nyendeire wĩra ũcio wakwa nĩ kuga atĩ the results mona twaciona tũkenaga ithuothe, niĩ mũthondekani na mũthondekwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa ndagĩtarĩ kũrĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega, tondũ kara kamwe gatingĩyũragĩra nda. Nĩ tũkwenda kuga korwo hena ũteithio andũ acio mangĩona rĩngĩ mũndũ kana gĩkundi no kĩoe gĩ-sponsor a few arĩa mangĩenda gũteithĩrĩrio hĩndĩ ciothe, tondũ andũ acio maũndũ marĩa mageraga nĩ maritũ mũno mũno harĩ ciana. Nĩ matũmaga nginya mĩciĩ ĩtigane kana aciari makaremanwo nĩ gũikarania hamwe nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana ũcio wĩna thĩna, o rĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo arĩ gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ. Gũtungata mũndũ gũtigiragia mũndũ agatungatwo na kũmenya werũ nĩ kũũtinda. Ndinakunga no tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye. Wĩtagwo atĩa ngũmenye? Niĩ njĩtĩkaga Wangarĩ wa Kĩũnjũrĩ.